Itua rĩa thirikari gũtũma rũtha rwa kĩahinya aruti wĩra 108 arĩa mararutaga wĩra wabici-inĩ ya mũnini wa president mũhagũre Rigathĩ Gachagua rĩu nĩ rĩreganĩtwo narĩo igoti-inĩ rĩnene. Kũgerera cira ũrĩa ũhandĩtwo handũ-inĩ hao nĩ wakiri Lempas Suyanka hamwe na gĩkundi kĩmwe gĩa kũrũĩrĩra ihoto cia ũmũndũ kĩrĩa gĩtambũrĩkanĩte ta African Center for Peace and Human Rights. Aruti wĩra aya maugĩte atĩ hatirĩ mũthingi wa kĩwatho wahũthĩkire harĩ gũkinyanĩria itua rĩrĩ rĩa kũmatha mathiĩ rũtha na atĩ nĩ itua rĩramũthutũkania na mĩthingi ya ũteti ũrĩa ũgũmĩire Gachagua. Maratathi ma cira ũyũ marĩa maratwarirwo igoti-inĩ maugĩte atĩ ndũmĩrĩri ya Patrick Mwangi ũrĩa nĩ mwandĩki thirikari-inĩ ya gwatha aruti wĩra aya mathiĩ rũtha nĩ yathire mũgarũ na rĩathani rĩa mũcirithania Chacha Mwita ũrĩa warũgamirie kũrutithio wĩra kwa itua rĩa mbunge ya Senate rĩa kũhagũra Gachagua. Aruti wĩra aya makiuga atĩ nĩ mangĩretĩkĩririo mathiĩ na mbere na gũtungatĩra mũingĩ, makiuga Gachagua arĩ wabici-inĩ nginya rĩrĩa igoti rĩgathana ũndũ ũngĩ. His Lordship Justice Eric Ogolla. Ningĩ aruti wĩra aya maugĩte atĩ o gũkorwo mandĩkĩtwo nĩ thirikari gũtiraringana na nũ ũrĩ wabici-inĩ na atĩ itua rĩrĩ rĩakinyanĩirio gũtarĩ na gũkuruhania kamĩtĩ ya ũtungata wa mũingĩ ĩrĩa ĩmandĩkĩte na ningĩ magĩteta atĩ gũkorwo matiũĩ nĩ nginyagia rĩ magũbatara gũkorwo marĩ rũtha atĩ kũrĩ na ũhotekeku no makore meheretio ũtungata-inĩ wa mũingĩ. Ona kũhana oro ũguo, mũcirithania Hellen Wasilwa wa igoti rĩnene nĩ athanĩte cira ũyũ ũgathikĩrĩrio mũthenya wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte rĩrĩa aruti wĩra aya makamenya kana nĩ magũcoka wĩra kana magũthiĩ na mbere na rũtha. Constitutional interpretation do not favor Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Handũ-inĩ ha Kameme FM, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. The Constitution has a most modern Bill of Rights.